The people I used to help, they are there. It's a painful thing. It's a very painful thing. Gaida idea, giheo mogoda, uproot mete. Nye jere mete ode me uproot for, like it was like 7 acres. De me jere, ne me tumi akaere. Mwena mogoda ashoki adi na abre na mogoda wake. Wale gidaka. Finally gejero gwo nyo dakinyira hando giuga but I die. Irima rere ona my mom re ni adiganirie eke nyigire irima rere agiuga gaja ku by the gutire ngai ndirathi ni kina maundu maya mothe ngai ariku giuga onko ni we ngai njuraga thaici eke ngwire. In fact hau niho ndonire kindu kiumite iguru kihana njata gioka ikininga haho guo arabu gigi splash uguo ngiona a letter B inside. 2014 niyo ndekire uhiki munene muno twathie Namibia tukiremanu kai muhiki ari wa Namibia ari mu Kenya no Namibia mweko hiki mwathi gwika atia ni mathiaga ku mbere riu akinjira tigana mawaye ko kwande kugu ne bondire tuthie another bururi ungi we na indo muhiki ari na indo no ni atwaraga nginya ngari yake na yari kada kuria ubite na mwathani yakaga na njera tafiu mugiko hiki ya tukianjia kugura indo ku Kenya tugituraga Namibia finally per month ngejikuta na 300,000 but the key point twatiganire. It was a painful because ona dienda kwa le maundu mau tondu indo cia kwenda arusire indo nyingi muno kido 2017 kido kia 1.2 million indo ira dai nacio kumania hau niho ndakoma mieri 3 the on the floor ndie kido igerea ndie kido igenyua ndie kido ona ngori ire ciari cia mwiri mundu uragia kido 300,000 ka 250,000 onda ukakira nigetha njakire my dad ndienda kumera story no ngurigo gwajia nako na ngiona ruta vision yako ruta yathira riu gwika atia ngiaja gutaika ginya thakame ndathie ndawa hau thibitari makona utire kindu ndie na bia ndie kindu ingiria ngondie na andu mojo ikeno on the process ngigo mwabo wajira tere tagerio ria wekaga na we na Namibia nio ndanjire guthondeka tuindo tutu beads wake na ki riu ri ketucoke thini wa rugano ndi rwaku hihi we ni wathie secondary twakinya we form 2 ni ukurikia secondary school actually idari kito dathire hari man of God and I thank God. I salute that man. Digimulirikana leto tondu ne handu twacemanio toguo twacemanio na Karanja ngimwega story akinjira ati reke ngwire we Abraham destiny yaku ni nene muno na Ngai ginya ni endaga andu athoma tondu ono ngithie na rimwe ni ugathie ginya America ni ugathie thi cianja no kundu gathie kwaria Gikuyu actually ona riu ndirageria kwaria Gikuyu ni kiraremete tondu Ngai ni andeithite ndaumite nja arafu ngicoka riu wikinya handu akinjira atiriri ubataire ucoke cukuru na kioneki kiu wina kio thiini waku no gikarugama na niwe wa andu aire kahoro uguo na ngicoka cukuru na ngicoka ngirikia form 4 yeah. Haya warikia form 4 ri ni ukota guthi na mbere na githomo ni undu wa kiundu kiria ni perform wega kiria mam augire ati ni gukuona ana ndagukua hindi yo gutura na thina ri undu ucio no affect ne meciria ginya ngeje ukanswo ni arutani oka de form 2 atajiti atarwarite tondu endaga njenji uritwa to my dad already ni ugite gwitwa Abraham Njugi niwe endaga nduo David Irogo Ruaki kona ngucani uri gikianjia guthigitha meciria tu apo ndagiaga ace AB kutoka form 1 ndakinya form 4 ri tonetwa form 2 ndagire accident nene iki affect the C+ ndado makimake what has happened to Abraham actually bemwe niki no psychological da affected to nundu ria maundu ma muci nigio ngwaria mundu haria rera ciana ciaku wega maundu maku ma muthutumia waku ka muthuru waku no ma affect ciana ciaku ona maina destiny ntie kuma stress mwana wathi na ku eyura to ni affect mathomo maku I was a material ngia C+ very strong also na dauma form 4 ndio na C+ ni agithia university very well giaga by father then na besa no nginya ogithie parallel yi tondu ndokinyetie B+ ndio maga moyaga B+ kirigu riu maisha riu mathi atia riu
kuinuka riu ni kwanjiriria muturire ringi ngithii kurutira andu ibarwa cia kurima na theci uguo tukaria tukoya na kadenge ekatangi mongo tukaje kurimira andu. That is 2003. Aya, and also 2004 tukiaje kurimira andu uguo na ibarwa na ki 2004 ri niyo ndakinyire ngiuga atiriri ngai ndeithia ngithie ngiheo mugunda uproot miti honi holgana kana wakori rurajiriria nie jere miti yo de me uproot for like it was like 7 acres de me jere ne me tumia kairi mwena mugunda acokia thi na mbere na mugunda wake wari githaka kowe enda ko muhererie itira tu ne me tumia kairi miake giothe ni yake njoke mugunda ene tondie na wekire kenyenje na miti iganaga uguo ginya handu ndenjagira muti ukanginya haha ngiu kana ngathirira muthenya mwe ndenjagira ginya mita 19 ndie kure hinya umaga tondu atinda ku na curu na ngimange ngienjera ngirikia eka mugwanja ri ndarikiri eka mugwanja hani muti umwe ndatigite gatagati kiuga ngai hari thina ngienje kuigwa ndiraigwa ruo haha na haha githuna ndienda kwira my dad no ndirona tari gukwo ndirakua finally ngienjera uguo nio ndakinyira handu ngiuga better I die irima riri ona my mom ri ni andiganiirie reke nyingire irima riri ngiuga ku by the way gutire ngai ndirathĩnĩke na maundu maya mothe ngai ariku ngiuga akorwo niwe ngai njuraga thaa ici reke ngwire ndaiguire ruhuho rukite haria ndaingirite muti ndaga ngai arehe ruhuho ati nigetha njikare hau thini muti ungomere ngwe ruhuho rwa runene muno rwahitũkĩire hana ũtingirire muti ũrĩa ndarĩ-inĩ. In fact hau niho ndonire kindu kiumite iguru kihana njata gioka ikininga haha uguo arabu gigi splash uguo ngiona a letter B inside undu itai ndona kuma nginya umuthi ngigwa mwabo kinjira ati Abraham your life have changed. That letter B ngigwa mwabo akija is a blessing. Within no time dio ndagire hinya wa kuworship mundu kuyuragaga riu ni anjia kuworship. Gi worship 1 hour in the forest. Gigoca ngai akijira gigo mwabo ajira atiriri I take you to university. Na no ginya ne ana mbeca. Ni mugabo tu ndiraigua. Na ni uguthi university. Kije kwa ti university. Gicoka gira ati twaguo ko gwaku na iguru no hinge ritho rimwe. Ni mugabo raigua gikwariria. Ngihinga ritho rimwe uguo. Ta riu ungia karanje guoko gwaku ucoke hinge ritho rimwe uguo. Ni ukuona kindu giothe kirathira guoko-ini gwaku. Ngiona nyumba cirathi guoko-ini gwakwa the man kiria matu na ke na forest na everything ngirwa ati one day ni ngagutuma thi to Kenya all over the world to preach my gospel kiuga ni riu na no thina uria ngite ni hindi ndi thungu ni ndu ndirahota ro njaritie giathirire ku prime ku mundu ati na theci ku ona githweri una ndirahota riu ngiaje kuwa nie no ngigwa ringi ndakorire guoko ni kwa ire iguru ringi thiururukia go around I'm sending the whole world where ado kuri na ngai matu-ini ngigwa ngigeria ringi gwiko ngigwa guoko ndi kwayo ringi na ngigwa itho riu ni rehinga rimwe turn around ngiro the earth I'm sending you to the earth they all the umere uhoro ngai ekaga to kuri na andu kuri ona thaica ni mundu wari na kibabatani uretwo na thina tiga kwiyuraga ngai ari na mubango ndu wa muturire-ini wako hindi yo ndauma ku ngikora my dad hau ndauma githaka-ini ngimwira atiri my dad ndirathi university my dad anduririe uguo akinjira atiri turaga nginya maguta ma kuruga to twakarangaga irio na iria for the last 10 years nginya day form 4 twakaranga okorwo kindu turakaranga na iria okorwo ni cabaci turaruga okorwo ni twarekire magangano twarugaga na iria tuguti na mabea cia kugura maguta kiji turaga nginya kindu gia kuracoka kunjira uhoro wa university ni parallel okutambia ku kimwira ngai ni akuheana na ngukwira ta mundu uria wairwo thini wa bible nio airwo ni ukwionera no ndugahutia ngimwe we ni ukwionera no ni ukaria muthenya ucio ni ndathire kuria handu hari muthungu ungiandika ari na etagwo Elvino atoko ni na raju to ni githungu agikuyu
ngithie ku etagwo St Augustine ndenda kumuria kana no mangurire ngo riu miti iria itingiria wenjera ni kamugwanja ikometi uguo cigana uguo riu nigetha at least ngie mbeca iyo ndona riu nigetha hote kurimithia ki mugunda uyu to hetwo miaka ino iri gukinya hau niho Ngai aheire favor ndathie kuria ngikora na muthungu ucio etagwo Elvino from Europe ngimuria kana no angurire ngo akinjira ndingihota gukugurira ngo ndina nyingi na ngi iria cihoire kuria kirigo riu ngugika atia no tukirikanie ngithie kuma njoguo tone ndangihota kundeithia na Festus maumaga Europe makiingira ngithie kuma guo ri ngirudia hotire kuma makiingira two couples makianjia kwaria kiitari ni ndiramenya kiitari ni gitu makianjia andu marakari ko ni maranu makaniki ngithie kuma kindu kiragira njikara kumbe mararia story yakwa na ho ni Ngai acenjerie muturire-ini wakwa tondu father ucio ni Gikuyu ri ni father wa Catholic no ni muthungu akinjure no ende guthoma ngimwira makindoro magioka makihagi nginya mutimio ucio ndaigwe tare mai matha ona muthuri ucio makihakinjura don't worry we are going to sponsor you ndaigure gunyere mwiri wothe uria nguonete githaka Ngai ni ambia kuhingia the same day makinjira ati wakinyete ki ngimwira form 4 makinjira don't worry tugutwa university iri urenda na rucio goka na document ciaku cia high school na kibande giaku na everything ngine muthenya ucio ndari rita ria mbere ngine ngero ngiri 24 tene pocket money ndairwo mbeca 24,000 kabedi kare ndai nako ne kare ka Safaricom agitaruka ngikinya muciĩ ngira my dad ndikwirire ndagia scholarship ya guthi university tindui scholarship akiendora uguo andu maguthomithia andu ire iguru nginya thi uguo akinia kiongo agithia agikoma mathaa mau ndaririe niacokire gukira ngimwe ici nginya mbeca cia pocket money rucio ndirothie tene kuma utugithie Njoro University tuyoka Nairobi tuyoka Kenyatta University na finally ndaingire Kenyatta University Hedio da utogeza ndido kana Nairobi ndio iko ndoyo Nyeri kule ndakimenyera ni ndo agutoro thibitari ndoka Nairobi riri nyo ndanairwo mwarimu umwe waku tondu muthungu yake na cukuru okia ndeithire nigetha guthi university tondu twagithiaga na ogu nigetha mandeithie nginya kiria gwika ndina opportunity njega ya gwika nginya engineering na everything no ngia mundu urandeithiriria ngirwo nafasi ni yathira ngihura na muthungu ucio ngimwira maraugo ngimori akijira tamori kana ungiriha mbeca cash no yiki atia no ingire makiuga hindi andumeire cheki akindumira ngiuka the same day atoro ojo tamori kana ungiriha mbeca rucio no ingire ngimorie makiuga ni sawa akijira thie kwa dini kana andu mundu ku umorie kirio ngika niyo ndegwa tanukano no njike education in mathematics and geography na lecture no ndingimuririkana ritwa nake rosaraika professor na magituteithiriria akindeithiriria kiria guthura na ngeka na kiuga mathematics and geography is very well for the 4 years I was very happy tondu magicagi having in mind my brother king 80 my sister king 80 na niyo akuru kungira ko they were very happy so ndio twacokia muthenya ungi ngioka ngenegirwo cheki ni father ucio wa Catholic ya grade 97 ngioka ngiriha na unio ndaingire university andu maretikia brothers yaku ni maretikia ni wa university kama matari dream riu mona gatari dream ugu makuga ngai riu we right raki no tari we hindio umenya gutondoya ni gwathirire ni gutondoya ndatondoiraga hindio ndaitaga rutalo tane rwathirire ndahona kibaba mundu wari mukiguni atuika sharp na the university hindio ngiuga guthoma na hinya guku university gateithia family itu that is back 2004 mweri wa kenda ngigira ngianjia guthoma iyo ndariganirwo nginya uria maundu mekagwo nginya date na ndu ni undu wa maundu ugicagi na maundu maritu muno na ho ni ndathire guthoma ngithoma to a point ngianjia gutuika haya ata campus iria turathoma becoming number 1 in the class tona mwarimu agitania twatathie guo anjagia na thutha mundu ugite maybe 30 marks out of 80
20 uguo ngekora sometimes najikura ni mimi namba 1 una campus kuligana na tureka ngikira kio so first year second year third year fourth year ngai akindeithia muno na ngituka muno nginya ukira high school na niho hau ndarekia form 4 na ndarekia university tugithie kindu gitagwo teaching practice ndathire teaching practice ha Ruiru Girls na ndathire Ruiru Girls make andu a TSC magioka magitu access na ngihituka tondu ndungi graduate Kenyatta University utekite teaching practice na ngika go 2008 na ngithie ngirekia teaching practice na mweri ucio no godasha December no ndacokire graduate with the second upper division, second honor class upper division. Now tutagraduate ndio ndetu ni professor wakijira kuringana uria wikite haha ri unaweza jikuta uko na first class na first class ukipata unaweza pata scholarship no gives na 6 A's to get the first class no final declaration na agika degree yako ha Kenyatta ino ndio tugicoka tugithie muci andu makenete muno riu kiuma oguo ri we expect okuona wira immediately ni kwa jari guthiuruka usiru the beginning of another challenge but then for the 4 years dia hoire ngai ya hebesha the form for the university ciari kuo ndaheagwo pocket money in terms of cash na cheki ona idata idagiria andu university kumena mathina matiahota kuria school fees ciao na noni data idagiria my dad kumenya kiria araria na kiria aranywa my brother ni ahikanitie ni ndamenya kiria mararia na kiria maranywa ngauma mucii tondu magũire ga camera ka 30,000 kau niko ndahũraga mbica nako KU pocket ngaiga ngathie ngamagũrĩra nguo riu mucii ngamagũrĩra barathi ya mutu mbero my dad na kina ngamagũrĩra nguo kuringana uria andutite kuringana haria akindutite na ngenje kurehe mbica njega mucii na my how father niho amenyekire muno ti mwana wake nginya ni the university tondu gwitũ na gũtiarĩ andũ mathia university rienda uma university maundu mari makianjiriria kai ni kwanjiri kuhaswo ngithie ngikara ku St Augustine cukuru ni yoirwo ni thirikari tondu ya private tukiro tukiandike maritwa maitu tu register gwa TSC nigetha tuneane registration tukaneo tukaneo TSC number ngigika uguo ngigika ku ndaheo 7,000 na ngaheo nyumba ku ngikara ku finally ndacokire ngitumirwo message na thimu TSC number ni yoka not hard copy through the phone tondu thimu yako ya mbere niyo mangurire o athungu acio so finally nyo ndacokire ngiuma ku ngioka ha Moron Secondary School ngithomithia ku onjetreire hard copy ya TSC number ngikara ku ngithomithia ku nyo ndacokire ngithie ngirora ka TSC number iri kuria yakwa ngemiaga makijia no jetetere ona ngiamba ngiriganirwo aya 2014 niyo ndekire uhiki munene muno hideo na nduri na TSC number na TSC number nuri ni mukwenda na mundu na muhiki tuhitwo mutwe no nginya wanjiririe na ngioka St Augustine na St Josephine ya githungu niko ndathomithagia akijira tutikime guko na finally muhiki monane nake ku tonane kuria JCC Nairobi kanitha-ini na hau niho twakinyire handu tugika uhiki wa kanitha munene muno uhiki wari munene ndienda kwaria muno about it no twakinyire handu twathie Namibia tukiremanu kai muhiki ari wa Namibia ari mu Kenya no Namibia mweko hiki mwathi gwika atia ni mathiaga ku mbere riu akijira tigana mawaiko kwandika ku ne bodi ri tuthia another bururi ungi we na indo muhiki ari na indo no ni atwaraga nginya ngari yake na yari kada kuria ubite na mwathani yakaga na njera ta fiu mugiko hiki na finally wari munene muno kuria Karen Nest and finally hiki Karen yes maundu ni moka maundu ma kihiko ni moka maundu mugithie Namibia tugithie Namibia na tukianjia biashara ku ngiona ndeheagwo ngiria ngamugwa 19 tugithie na biashara yakianjiriria kuria reke ngwire Kenya gwika biashara tondu ndariona kio kiria ndathondeka kamugathita gaka karanja
takariko gaka kari haha kanini bakiendia ciringi 800 na tongo ndurite ciringi 7 kau niho ndaumirire ngigura tutoy kou ngianjia kwendia finally ngikora ona kuri ho show ndathire kugiga aya kae ngai eka maundu ngigura tunyamu twa China kou Mungu akanipatia favor ndaguraga indo igathie ngagura indo igathie tondu ambite kuhe accommodation for 3 good months na ho niho ngai anyambareirie twendake kou tukianjia kugura indo kou Kenya tugituraga Namibia finally per month ngejikuta na 300,000 ama 250 kwa ndungicoka na guku kuria wari urayuka kuria waru ciana ku gutiri hau ni hoto acio ndini kia muingirire na akianjia ndaroneka tari tukianjia kugucania na finally tugitigana nake mugatigana muhiki Namibia ugacoka Kenya we tona agicoka magioka makio indo ciakwa ndienda kwaria story yo muno but the key point twatiganire. It was a painful because ona ndienda kwaria maundu mau tondu indo ciakwa ndarucire indo nyingi muno kido 2017 kido kia 1.2 million indo ira ndari nacio mbeca cash plot ndagurite na guku itagwo Tatu City thaicio ndaigwera ndikana rakinya 9 million ciothe igithira nginya nguo ciakwa kila kitu kikaenda agikua wakabeba zote ndakora kuru ndaraciti guo na mbia ciakwa finally tukashana no ngaicoka ni acoka ni acokiria kindathima riu ri muhiki ucio ni kweria kumukinyira kana waigire kigana cigana ni cigana kuringana uria mundu mungiaria na akuringa maundu maria marekeka thiini wa muturire uyu ri ni twatiganire wega I came down na ciari magioka tugitigana na ngoro theru ngimurio kwenda ki aikiwa kiria kwenda akio indo ciothe gitigwo uguo itari kindu kumania hau niho ndakoma mieri 3 thi on the floor ndie kindu ingeria ndie kindu ingenyua ndie kindu wona ngori ile ciari cia mwiri mundu uragia kindu 300,000 ka 250,000 wandaoka akira nigetha njakire my dad ndienda kumera story no ngurigo ngwanjia nako. It was a painful thing na hau niho down for yokire indo ciakwa ira ndethukumire na thakame yakwa ndo ndahingurite nginya ha kanitha Kenyatta Road Kenyatta Road nginya indo cia kanitha mayoka makioya ciothe nikaachwa bila kitu rugirigwo nikugwanjiriria ndauma Namibia ndoka Kenya that is now 2017 indo ciathie riu nikwanjiriria ku imagine ndi urari hare riu no wakathi riu ndirakoma on the floor ugeithagia andu ni thiraga ni ciathira ano especially ugethi outside the country to daikade ku 2 years ugioka back to your country monago ina besha muno no finally hai mundu anjiria tirekereria indo ngai no arathimanaga so long as we health kiandu mathina indo ciao no marekia ina ngoro theru ona ndikona pain umuthi about them I released them twenderamenya ona icio tikuya ndaiite ni ngai wa ndathimire na no ngai ungitua cira na nikachana kila kitu nino ndacokire guka ukungiuria ngithi haha keno 2017 ngiona ndiraina ina nginya ndi kindu ingiria ndio ndatahika nginya thakame ndio wa like depression stress na ngiona ruta vision yakwa ruta yathira riu gwika atia ngiaja gutahika nginya thakame ndathie ndawa hau thibitari makona utire kindu ndi na bia ndi kindu ingiria ngondie na andu mojo ikeno ndakoma ndio ndacemania na pastor mwe na etagwo Pastor Lewis na ngai akurathime na kanitha yako ni aire ciringi 50 akingurira raji gitiga kuinaina hau ni ndacokire ngigwa mugambo handu awe to ndajire gwetha wira hana hangiaga ri on the process ngigwa mwabo wanjira tiri tageria uria wekaga na wina mimbi ni ndajire guthondeka tuindo tutu beats wake na ki to kumania hindi okaraje ni ndajire gwetha wira rita ndathie gweka interview is an point there ndathie gweka interview gatwika na mbemo kana namba igire watie sini getho twike mwalimu riu maruyo mama kende maraisagwo undaka juice riu no ambiriria guthie gweka interviews back to the road riu ngikirutithia degree yako ira tondu indo cia githira everything ngiuga no sanga ni akunyambararia ringi haria gwatiho ikaga atia ngianjia gwetha wira ekejikie maratathi nginya kwa bengi na kunaku uti mundu njui ndaka riu Kenya
finally makajira atiriri ndeka interview makarora high school makarora high school ke certificate ya high school makona ati geography ya kinyetia C+ na kindu C hau gimo makijira atiriri ndio dina have become number 2 with 94 points tutingigwandika niki ni tondu one of the teaching subject do kinyetia C+ ya secondary school mistake yari yao gimori atiriri what did I do ni ndaumire gicagi ndare ho university ndane get one of the professor nigetha andare na akijira kiria ngwika na akijira combination yo ni njega na makinyingira university na ngithoma miaka ena na ngirutaniria no kihetuka na ngihituka guthuki hora second class on upper division missing 6 A's to get the first class nigetha njuke ndeithie family yakwa kana my dad na my brother and my sister having in mind makinyire class 8 ngindo ginya na mundu wa TSC tutingikwandika even if you become number 1 makijia ugwika ngimore ngwika ati na mahitian mao makijuria atiriri problem hale wa Grey University ri hale mundu utakwa device hale kindu kingi na makirora certificate yake makiuga ati ani ungiekire combination ino no okay device oru ugiko gima who is the problem now makiuga is them toko makidaga bia gima is the university now Kenyatta University recognized university main campus na university ya thirikari yes ndagithoma miaka ena riu ri sasa ni nyasi sasa inaumia nginya hano makiuga ati ndingiandikwo niyo ngai acokiria kinde niyo ndagire TSC number gima even I have the TSC number akijira here doesn't matter niyo ndathie go claim kuria gwa TSC gimena I have even the TSC number I have my own degree nikie muranyi mawira akijira uya twara kindu gia form 4 na hau niho ndonire taihiga rioka muturire-ini wakwa about my degree makijira no thire wiki masters ngimwira ati nie ni gwetha ndretha wira ndina mbia cia masters ndera ginya kindu gia kuria ndina degree muhuko na ti ya guthio this a direct from Kenyatta University ndaikara ginya muthi uyu ona uhetukite guo wira nduri wona wa guthomithia asa to make the matter worse ndano kaginya ndaje guthondeka indo ici tono ginya muturire uthie na mbere njemanagia na student ndathomithirie to ndathomithagia mathabu na jog na mahitukire muno ngia magiaga kinya E mathabu they passed video they started getting in B tugacemania nao ha Nairobi driving my student and a drive mimi na walk ndona mundu ara modelia kiria ndana mundu racokia gicicio one maramenya how are you teacher is driving I'm walking ndira indo taisi nejamanete na the student atatu driving ona au ndego kumuranga county ndacemania no ngiha kiria hakuwe 1-on-1 kiria hotel hau driving a good car na hede ona ne guthiruka ndirathiruka it's a painful thing very painful tondu kia doubt thire we ndoke ngi mathomithia na makihituka na makiona mawira kuma 2008 now is 2021 13 years wasted nduri wona wira sijaipata kazi just because that the combination yaku ya gadi njega ndiari na ni hetukite na wina degree ndina degree ginya ndathie kwa TSC gimoria atiriri I call who has a problem gigira university na riu ngioka for example akaraje giuga gwa kameme ngurie kiuria ukunjira uria mwika maundu ku na ndingiaje ukuria ciuria tondu we uyu uhoro waku no gwo ni horo ni professor ndiku arafu gwore guti hindi ungiheo TSC number utari qualified mahire TSC number ni kidiku we ni unatari kiundu kia ungoma kana ni kiundu gia ki kijuge no kiundu kia saitani tondu arere kina mukigindu kirarwa na destiny yako kuma ndio haria munini ndio haria the tondu wana riu utheri ni uroka arafu gakinya handu ugathira ugoka ugathira na igira university ngai akindaithia muno mbeca na itiari thina cioka cigithira niu ni kwanje gwetha wera ngiuma ugo nginya na Namibia ndathie Namibia mbeca biashara inakaa vizuri sana uka uko sikio ciothe kwanjiria ni gwetha wira hatire kindu ndirona
Riu ri waga wira wa TSC niguo weirie horo wa kwendia indo ici cia kwendagia. Ngiuga ndikurara mimi sitararaja. Ngianjia riu guthondeka tuindo tutu. Indo ici niwe withondekagira? Ta ici ni ndithondekagira. Beadwork. Ona ingi nyingi. Itire haha ngathie ngendia. Ngathie haria Karioko. Kana ngathie hau Nairobi ngagura kindu ngoka ngendia. To make the matter worse, taru ngienderia mundu rimwe gikuyu ni nginya nikiriganagira. Githweri I'm not so good in Swahili. Kiswahili. Ngajia kwaria githungu mundu akanjuria atiriri. You look very smart. Not only physically here. You look like a learned person. You mean yes? Ginya haru dathire Equity Bank mundu akindora ugu akija madam igine. What happened? I want to know about it. Kimoyaga story. Actually she was crying. Hapa tu Keno. Na watu wengine hapo naendaga Embu, naendaga Murang'a, Nakuru, hapa kule. Wanadikia Hurugato from Monday to Saturday. Na mkaga 5. Narudi kwa nyumba saa 4 usiku. Naona ginya maundu ma corona ria marokire ndungihota kuma nja. Maundu mangine moka riu. Riu ri otugithii na mbere hihi ni wacokire muturire waku ni wacokire ukigia na mutumia hihi? Ndacokire ngia na mutumia thutha wa Ngai kuhonia riu meciria. Riu ri nona riu stress no lose your money and all that. Na Ngai agendeire na ngia family njega. Yeah, we have a child right now. Yeah. And your wife is so supportive. Yeah, super supportive. Thegia ukoro ukiuta mawira maya mothe ni tuona the hustle iria we the challenges and the most painful thing ati we wathomaga na hinya nigetha ukahota kugiteithia ciana cianyu. Look now where you are. Yeah. How do they take it? They take it a loss. Tole my brother. Yakinyina na andu akiajia kuhaso hana haria. Sai hata akona gari yake. Hata my sister ajire to biashara uguo hata amenunua pahali. Ndi mundu ni ndakinyire ndi utiga o matiakinyia matiahindo kile class 8. Makinyire class 8 high school matiathire. Ni mama ni ndathire ginya university. The people I used to help, they are there. It's a painful thing. It's a very painful thing. Riu ona my dad ndahota kwaria. Ni akirire. Sometimes hata na nyamazani kana kuanga na stress. No my son. Now my son all the time. Oria a sacrifice the muturira wake ni undu wakwa. You still I keep here living alone. Aikaraga wika ku. Na mugunda ri aikaraga ugu. Tore gwagithire. Yeah. Ni utirie ni ukoragwo gitungata hihi wokire kwambia gutungata atia? Kuringana uria gukwira Karanja kiona kikire ndonire ria ndenjagira miti. Na kuringana uria my dad akienderete. Na kuhitukira ikuo ta 13 times about to die. Yo ndajirie kuga ona ko ndina maundu mau mothe ndrakora andu tukira na story na mundu ngona anjia kurira akauga ona ndahitukire kindu kana ngakora mundu ari murwaru. Imagine tunaanza kuomba na mtu anapona. Gikinya handu ngeigua kindu kiranjira ati hingura handu. Na ho ndacokire ngihingura ha kirigiti. Tugithie hau stadium. Na finally ndajia kuhoera andu ngia ngona andu ni marahona. Ona hani muthigari wokire hau na miti uguo crutches. Now I thank God ni undu wa favor tondu ugitungata Ngai ni kire Ngai ekirite thiini waku. Faith yako ni yathire iguru muno. Tondu andu no magutiganirie Karanja. Ona wina umahete ngoro yaku no Ngai ndangigutiganiria. Na ngiwa kire thiini waku ni nguteithia andu. Ona go kwina mathina hari mundu wina mbia handu. Ona hari arandora ena thina Ngai ni ahonanagia. Tari muhurithi ucio okire athiri atari na miti. Agicoka ugu. Na kuria kanina Ngai akianjia kuona haya kianjia kuona andu Ngai ni anirahona andu magoka mari hawana matiragia ciana hari mutimia wokite for 12 years haja ipata mtoto ngimuhoera akihona akihinguka nda ena kana big bouncing boy hindi karami na mwaka no ngitha ici ni ndi arageire ga for 8 years ndari agia mwana andu mamurora oguo akona mtoto na andu ingi ta riu kuri andu eri mahonete cancer ku ona hari ginya muthuri orokite akiriro kuma guku thika ondo tukirigiti auti mutimia yake Kenyatta hospital asikihete taki ona ugie mutimia yake ni ndanyina agioka dai ici mutimia ucio aigana uguo
alipona cancer ali fourth stage ona dagitari mogo ona ti 50-50 no akue anytime ndio cio gitwika encouraged ndio ndu mena amwe mena besha lakini I cannot reach them wako juu lakini wako na shida I cannot get them digimahota digioda kumakinyira na giona iguo caga ni ndo ginya waka meme for example na guka haha tokuria ginya mwirore-ini arandoera hari ari kwina ngai matwina ni acenjagia mauto ndidaroga makameme-ini kana king'ang'a-ini uguo kwira andu ngoragwo tukuria sinema maji lakini kuna watu wako na shida na Mungu anawainua kwa kanisa yetu yeah. Wina kanitha waku wina andu taigana uguo makinyite aige mwene kindu thate hau yeah. No ni aria moka kuma hakuhi uguo taru mtu akiwa na shida ona ni mundu wina gathina akierira ungi agoka akierira ungi ona turaririo aine for some months tutie na mbeca cia gwaka ni ona ni wira uria ndiraruta in fact ona kire kiheana go kanitha like an offering kana tithe gutie kindu hutagia tondu ona turirio aine uguo ngathie ngagora ibati ngagora ringi na ngera andu twike 1 2 3 toto ikira ta mieri 6 ka mugwanja turirio aine iguru na iguru rare hihiu kana mbura yoka na tukianjia turaje kugita iguru no ugu andu no meje ona muhunji ucio uri hau ndienda gukwira ngai no aguteithire nginya kanitha waku no rugame kwina andu ringi magikurira makwuria atiri ai koni urahoera andu aria angi hihi na maundu magatuka magacenjia ri do you ask themselves niki we utarehoera kana we wonaga destiny yaku ikoimirira ku reke ngwire hari muthungu maugire atiri a man of God akiuga reke ndimetaje na githungu tondu kuri ndu unjurie nduonaga maundu maya ta hari kindu gia kunyitire na destiny yaku hari kiuria anjuria like 5 minutes ago ni ugire atiriri your warfare is determined by whatever you are carrying bara yaku iraringana kirio kuite that means ni ndamenya hari kindu haria mbere na hari no theri no shetani ararehe kihingici na for example by the even men of God ni menda mundu ginya wina maguta maiguru ngetha aguteithirie hana hari the key point gainia ni ndathimire kile spiritually kana na ni ndathimire physically to a point I'm not sick ohoro wa mirimu na andu ngai na hau ni andeithĩtie na guti mundu uka kanithani murwaru akainuka arimu aria murwaru no ohoro wa maybe haria tutigitie riu tiga riu ni ohoro wa physical finances now Mungu amenibariki tondu ngai kiri ekrete thiini wakwa tikindu ungikofia tona dana chama ngia na huja makajuri how do you do this give me just by the grace of God sio mimi yeah kuna mundu rakurira hihi na nirakora kigera maundu maritu thiini wa utoro hi mundu tocio ngemwira atiri haria hothe uradorera kana uri guku Kenya kana uri outside the country 7 continents kuna ngai matwini na ni aka maundu manene muno na nie hitukire maundu maritu muno tiga ni ngai ona ndingiriho undu ucio urahitukira ngai ni ona ni connected hana kameme na ngai arathime kamena njira nene muno nigetha nguri ati ngai no akurute hari uri na gutware handu hangi no ko oina thina ona no tucarie I thank God to naingiragia atiriri ngona mundu nginya for example ena mbeca nyingi lakini akona shida no mbeca icio itingimuteithia no ngai guti undu aremagwo hari kindu gikirite mbeca nocio ni hinya wa ngai koguo hari mwirori urenda kwiyuraga hau we kwanja we uri hau kana uri Kenyatta hospital kana uri gwaku urenda wina depression tiga kwimina ngai ena mubango munene thini wa muturiro waku koguo ngai ari kuonania ka maundu manene yeah hi mundu angenda gukinyana na agiukinyana njire hana atia na ringi ona mundu ringi ungienda kwaniri hamwe nae ni aragera mundu thini wa uturo ona kana hiyo na mundu ngenda guikiria kindu nigetha kunyitire nigetha wira waku kana biashara yaku mundu angenda gukinyana agiukinyana njire hana atia no ego guo karanja na ni guoca ngai ni undu wa kahinda gaka ringi hari mwiroreri either guku Kenya kana outside the country wena thina njigua for example kuri kundu kungi ungithie nigetha uhoero no nginya ne ane mbeca hari kindu kimwe ndathomire day form 2 freely you are given freely give ona aria manoka kanitha-ini gwitu guti mundu moka makoria kuri hagwa bia cigana guku tinigetha tuhoerwo hakuna kitu na iricanga uria ngai waho ni utike ndarihire uka no ngienda kunyita na namba yakwa ni 0799
345 774 0799 345 774. Nimeshokera rigi 0799 345 774. Ungihora na beyo wina thina hari urajiororera kana wina thina wa maybe mtu anakosa mtoto, kuja kanisani kwetu. Kanisa yetu inaitwa Prophetic Healing and Deliverance Ministry. Tuko pale Kirigiti, Mungu anafanya makubwa. Even if onokoruti na besha ri hari kindu gikirite besha Ngai no akuhonie ano akuhingurire muturire-ini wako. Hata wale wengine nasikia Kenya wako na shida, kana ni cancer, kana ni epilepsy teyo tari kuri andu mahonete epilepsy atano hoire ngamukora maybe ni agwite fara na rero irwo ni andu ta Nairobi ero agirogwo rutarumire ogwo na ni aringire thi na kiongo na ni athecetwo ni mucumari. Ngai ngahugutia mundu ucio ndu wa hinya wa Ngai, na ndoro Ngai ni akienda thime na kiheo kiu kihonio ri mutu anapona. Kuo nayo ngikorwo hau na nenda ginya gutu support in the church kana gutu support wira toyo turutaga. Iyo namba niyo ya M-Pesa. Ngai akurathime ugithie kwa ikinya nigetha na Ngai akurathime na kwamba hari hakuma gikiro-ini kiu ginya kiu kingi. Thank you so much ntondo agutucerera na gwetikira kugana na ithurugano rungi no tuguthie tweka follow up ni atuthi na mbe ko tukimenya haria maundu megukinya tondu Ngai ni mwihoke kunene ukora ikuhingurira njira. Thank you so much ntondo akuonekana na ni ugutiga watuhoera nigetha na ithuĩ gũkũ gĩtige kĩrathimo na mũndũ ũyũ wa kamera etagwo Kahario nake nĩ kwenda mahoyo nake. Yes, you can say a short prayer then we conclude. Okay. Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kahinda gaka Mwathani ũtũhete Mwathani, tutanombwo na thĩinĩ ũtanombwo nĩ wa kahinda gaka Mwathani. Ndahoera mwĩroreri harĩa arĩ, ndamũrathima, ndamũhingũrĩra njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ Mwathani ũnjiguaga, ũrĩa wĩ thĩinĩ na nĩ arandora thaa ici, ndatũma araika aku. Mũndũ ũcio ũrĩ gĩtanda-inĩ, mũndũ ũcio ũrenda kwĩyũraga, mũndũ ũcio wĩna cancer, mũndũ ũcio wĩna epilepsy kana HIV, ndĩragũkwĩra Ngai nĩ ahonanagia. Amũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoera nginya Mr. Kahari ũyũ wa kamera, Ngai ũromũhingũrĩra njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo harĩ maũndũ marĩa areka, ona family yao, ona ng'endo-inĩ cia haha na harĩa ũromũgitagĩra ũtukũ na mũthenya, mwambararie nginya ũrĩa arĩkaga. Ona Mr. Karanja arĩ haha, Ngai ũromũrathima nĩ ũndũ wa kahinda gaka nginya kũhe gũkũ Mwathani, mũhingũrĩre njĩra nginya na family yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra mũritũ mũno nginya gũkinyĩra andũ matangĩkinyĩrĩka, Ngai aromũrathima amũgitagĩre ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twahoya. Amen. Thank you so much man of God ntondu agũtuonera kanya. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ gũkorwo gĩthikĩrĩria rũgano rwa Iburahimu. Na wakorwo kĩigua nĩ atĩ despite maũndũ marĩa mothe akoragwo akĩgerera, Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku. Na ĩno ndathoma nĩ atĩ the bigger the destiny, the bigger the fight. So keep fighting no matter what. Destiny yako nĩ gwetereire na maũndũ maku mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya tondũ ũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩra na njĩra ya gũshare, gũsubscribe nigetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ya mwanya. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega na thiĩ na mbere gũkorwo ikũnyitĩrĩra. Ndĩna mwĩhoko nĩ atĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitĩrĩra Iburahimu nigetha Ngai amũtware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ na tuĩke kĩrathimo kũrĩ we na maica make matuĩke ma gũcenjia. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thina wega, tiguona wega, raria thayu tigiragia andu makonana. Ninje to gwa Karanja. See you next time when you see me.